50, 50 by 50, 50 by 100, acres by se. Haiya, ona ũyũ mũgũnda ũrendio hau. Na githĩ tũtigũthiaga kwa mawega? Mũgũnda no mũgũnda. Mũgũnda ũyũ nĩ kwendio ũrendio? Eh, tunauza hii yote, shamba hii yote mnaweza angalia. Haraka haraka mnataka size gani? 50 by 100. 50 by 100. Simuharakishe haraka ndio niwapimie. Kwani hamuna pesa? Pesa iko hapa. Hii unajua customer ni wengi, sio nyinyi peke yenu. Kwani haraka Pesa iko haraka hapa. hii tuna Wewe Unajua tupimie hizi. yetu, tuonyeshe yetu. unajua hii iko mahali prime. Tuonyeshe. Pima hapo haraka. Kwani unatumia nini? Hauna futi kamba? Ai, kwani mwalimu alikuwa anatumia futi kamba shuleni? Si alikuwa anatumia Yeye hii? alitumia hii. Shika. Hapo anza hapo. Hebu hiyo si ni 100. Kwani nini unapima? 50. Ai. Hiyo hapo. Kwani ni nini hii unapima Sasa wewe? imeisha. Kwani uliona bibi anakaaje? Huyu ni bibi kizunguzungu. Sasa hii ni nini wewe? 50 by hiyo sasa tumemaliza. 50 by 100. Mko na bahati hata sijawapimia na hii. Hii inaweza Unajua kuwa kuna shamba. wengine nilipimia na hii. Kwani ni ya kujenga nini hii? Si Tulisema unaweza 50 jenga hata choo. Tulisema 50 by 100. Centimeters. Ah. Ni wapi ushawaisikia sentimita mambo ya shamba? Ni nyinyi hamjawahi nunua. Hii ni shamba kubwa sana hata mnaweza jenga choo. Leta pesa. Hebu kidogo kwanza hata simu. Arudishe Nimeambia pesa. kuna Leta customer. pesa. Hello. Leta pesa. Hello. Leta pesa. Hello. Leta pesa. Kama mahali kuna network. Ndaka kuneana. Atirĩrĩ ithe wa Ngarĩ, tũrarĩtie wega, ndĩrakwĩra kũrĩa ũgũthiĩ kuona mũgũnda mwega ũtegũtunywo, mũgũnda harari nĩ kwa Mawega Company Limited. Nĩkĩ gĩkĩ rĩu ningĩ woka gũcoka kũgũra rĩu? Ona mũgũnda ũyũ ũkĩrĩ mwandĩke plot not for sale. Oi! Na tũtinona. Mwandĩke. Tũtinona. Kamũgũrore. Tũtakĩbuka macho. Kũu nĩ gũtunywo mwatunywo. Ndũgetĩkĩre kũhenio rĩngĩ nĩ amu gũkũ kwa Mawega Company Limited tũkwendagĩria puroti ciĩna title deeds hatarĩ ũhoro wa tũrĩa nĩme. Wenda kũgũra mũgũnda tũcerere wabici-inĩ citũ. Head office nĩ Kasarani kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station kana ũcere honge-inĩ citũ mwanya mwanya ta Nairobi town tũkoragwo Soko Mix Building, Kasarani tũkoragwo Kasarani Hunter Stage, Kayole nĩ Kayole Junction, Ruai nĩ Ben House, Kamuru nĩ King'ori Stage, Githurai nĩ Post Bank Building, Thika nĩ Wĩteithie House, Kiambu nĩ CG Plaza na Rwaka nĩ kũrigania na Quickmart. Namba citũ nĩ 0791 290 830 kana 0791 289 958. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Niĩ njĩtagwo Rafael wa Krito aka Kamau Wahana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũũkaga na andũ metagwo Mawega Company Limited thĩinĩ wa tabarĩra ya thũgũrĩ ya nyũmba na mĩgũnda, na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩtwahota kwandandũra mĩhuko itũ na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Karibu sana we mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩgetha tũhote gũkũnora na gũkũhĩgia na gũtigĩrĩra atĩ we nĩwegwatĩra ng'ũndũ iria njega na wegwatĩre ng'ũndũ ciĩ kũndũ kũrĩa kwega mũno, kũndũ kũrĩa ũtangĩhota nginya gũkĩria. Na ndigagĩrĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri atĩ andũ arĩa ndakũreha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa wonjoria wa nyũmba na thĩinĩ wa wonjoria wa mĩgũnda. Ndikĩrĩ wika, twĩna Mawega Company Limited, na ngwĩraga Mawega Company Limited mahana o rĩtwa rĩu rĩao rĩa Mawega. Woka Mawega Company Limited ũroragwo wĩ mũrĩmi mũnini, wĩ mũrĩmi mũkũrũ, ũkoragwo ũroretwo ũgũkĩigana. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Mr. Donga na Bwana Njenga, na tũgũkorwo tũkĩmanyita ũgeni na nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na gũtũtara. Karibu sana Bwana Donga. Thengiå må no Mr. Raphael. Yes. O hamwe na mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, na nĩtwakiuga nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni o rĩngĩ gũkũ kwa Gĩkũyũ TV, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩtwĩtaga ithuĩ tũigire tũtikarega gũka nĩgetha tũkahota kwĩra customer citũ kũrĩa tũtigĩirie mĩgũnda, o hamwe tũkĩmeraga ũrĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩgũra mĩgũnda na nĩgetha mũndũ agakorwo mbeca ciake itigũgĩthiĩ kwĩ mĩhuko mĩũru ya arĩa andũ arĩa tugaga akarĩa nĩma. Asante sana. Asante sana Bwana Njenga. Yes, Bwana Karibu sana. Raphael Yes. na mwĩroreri, nĩ ngatho mũno nĩ gwĩ Gĩkũyũ TV. Nĩ gũkorwo magĩtwĩta gũkũ na nĩgetha tũkahota kũmũhingũra maitho na nĩgetha mũmenye ũrĩa kũrĩa kũrathiĩ. Nairobi ndĩgakĩgayanwo mwĩtoro mũndũ mwĩroreri. Asante sana. Atĩ Nairobi ndĩkagayanwo andũ mekũ metoro. Koguo nĩ ũru mũno ũngĩkorwo nĩ ũkomete na ũgakorwo atĩ nĩ ũcũngĩire meciria maku na ũgakorwo rĩngĩ ũkomereirie mbeca ciaku agĩciga nyũmba, ũgakorwo atĩ nĩ ũrarigwo nĩ ũrĩa ũngĩhota kwonjorithia nacio. Wonjoria ũrĩa kamiri wĩ kwa Mawega Company Limited. Karibu sana we mwĩroreri, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ we nĩ wagĩa na kanya kega mũno ga kũhota kũmenya ũrĩa ũngĩhota kwandandũra ũtonga waku. Bwana Ndonga na Bwana Njenga, nĩ ngoretwo ndĩ na ngeithi nyingĩ mũno cianyu na nĩ wega ngĩcikinyia tũtanathiĩ na mbere na tabarĩra. Nĩtwageithĩka. Ciumĩte matũra-inĩ matiganĩte. Andũ a kũrĩa Juja constituency nĩ tũkoretwo tũgĩcemania nao mũno, andũ a Murang'a county taguo, andũ a Kiambu taguo, andũ a Nairobi taguo, na harĩ andũ a kũrĩa Nakuru nĩ tũcemanĩtie nao na makanjĩra ũgeithie andũ acio a Mawega na ũmere ũrĩa mararuta nĩ mwega biũ. Nĩtwaciamũkĩra ngeithi nĩ ciakinya. Asanteni sana. Nawe mũrori wa Gĩkũyũ TV, ona ithuĩ amũkĩra ngeithi citũ taguo. Nĩguo nĩ. Na ithuĩ nĩ tũcoketie ngatho nĩ gũkorwo macagũrĩte atĩ ithuĩ tũramahe mataro marĩa magĩrĩire na makona ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩhota gũgĩtwarana hamwe nao. Karibuni sana eroreri. Mũthenya wa ũmũthĩ, Bwana Ndonga, nĩ tũgũthũkĩria maũndũ maingĩ mũno, tũkaria ũhoro wa ũrĩa mũndũ angĩgĩa na plot yake na tũkonania nginya bata mũnene wa gũkorwo wĩna plot yaku, na harĩ ũndũ wa bata mũno twaririe atĩ nĩ ũtũmaga mũndũ aheke gĩtĩo, Nĩma nĩma. nĩ ũtũmaga ũranĩre na ngũĩ. Nĩguo nĩguo. Na ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno. No rĩu rĩ, mũthenya ũmũthĩ rĩrĩa tũrongorerie rĩrĩ, baida iria ciĩho, tondũ cikĩrĩ nyingĩ, baida iria ciĩho cia gũkorwo wĩna mũgũnda kana wĩna plot Nairobi. Thengiũ mũno, Mr. Raphael, o hamwe na mwĩroreri witũ. Baida nĩ tũkoretwo tũkiuga hĩndĩ ĩrĩa watuĩka nĩ wagĩa na mburoti gũkũ ũguo Nairobi, nĩ ũkoragwo wĩna baida nene mũno, tondũ andũ othe ngwĩciria mathiĩ macera kũndũ guothe gũtirĩ kũndũ kũngĩ mendaga gũka tiga Nairobi. Na Nairobi nĩkuo tugaga nĩ capital city na nĩ takuo mbeca ihũragĩrwo mĩhũri, tondũ mũndũ wothe ona angĩoneka hĩndĩ ĩrĩa aimĩte gĩcagi, hĩndĩ ĩrĩa aimĩte Nairobi agathiĩ gĩcagi, nĩ wonaga akĩenda kũhoywo mbeca nĩ andũ, tondũ kũĩkaine kũndũ gũkũ nĩkuo kwĩ mbeca. Kĩoguo no njũrie mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩ gũkũ ũguo Nairobi, rĩrĩ nĩ ihinda rĩake rĩa kũhota kwĩgwatĩra mburoti na egwatĩre na njĩra ya raithi. Hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo na kũrĩa gĩcagi nĩ twamakaga mũno, kana ona mũndũ ũcio tũkamwĩtigĩra mũno hĩndĩ ĩrĩa twaigua atĩ mũndũ ũyũ aikaraga gwake Nairobi. Kĩoguo rĩ, na nĩ tũracokete tũkerwo hĩndĩ ĩngĩ gũgatuĩka atĩ Nairobi yagayanirwo andũ metoro. Nairobi nĩ yagayanirwo andũ metoro, no ithuĩ twĩ Mawega Company Limited nĩ tũkĩte kũmera andũ arĩa mategũcũnga rita rĩrĩ moke, na nĩ tũkũmenderia mburoti gũkũ ũguo Nairobi na tũmenderie na thogora mwega tũmabacĩrĩire kwa mwaka mũgima, na gũthiĩ kuona nĩ tũkiugaga tũtirĩhagia mũndũ kĩndũ. Asante sana, Bwana Ndoga. Bwana Njenga, nĩ baida ĩrĩkũ ĩho ya gũkorwo ndĩna mũgũnda Nairobi? Bwana Rafael na mwĩroreri, baida nĩ nyingĩ mũno cia gũkorwo mũndũ ena mũgũnda Nairobi. Wa mbere, he kiugo gĩkĩ gĩtagwo gĩcuka. Nairobi nĩ gĩcukĩro kĩa andũ. Gĩcukĩro kĩa andũ. Na thĩinĩ wa gĩcukĩro kĩa Nairobi, gĩcukĩro kĩa andũ, gũtirĩ mũndũ ũkuaga nyũmba yake gĩcagi agoka nayo Nairobi. Aca. Ũguo warĩkia gũkinya Nairobi no nginya ũthũkũmĩre mũndũ ũrĩa wĩ nyũmba Nairobi. Nairobi, nĩgetha mũira ona ta rĩu mwĩrori tũngĩrora rĩ, ũguo tũrakwĩra ũgũre mũgũnda Nairobi rĩ, ũgũre kĩa Nairobi rĩ, ndagĩka ĩno ithuĩ ndũrakĩrĩha mũndũ nyũmba Nairobi. Nairobi. Ũguo kĩa kĩa Nairobi kĩ bata mũno, tondũ mũndũ wothe ũrĩa ũkinyaga Nairobi rita rĩa mbere no mũhaka ambe anengere mũndũ ũrĩa wĩ Nairobi kanya Kanyamũ. Kanyamũ, tondũ ona woka rĩ, okorwo nĩ kanyũmba ka gendi ũgũgĩkoma, Bwana Rafael rĩ, ithe nyũmba ĩyo ndĩkĩrĩ Nairobi? Ĩ Nairobi. Wona kawĩra wanjia gũkombora rĩ, ithe nyũmba ĩyo ndĩkĩrĩ Nairobi? Ũguo mũndũ wothe wĩna kĩa Nairobi, mũndũ wothe akiuma mĩena na mĩena ya bũrũri akwamba gũka ararĩrĩre kĩ? Ararĩ Nairobi. Na kũrarĩra Nairobi gũkũ rĩ, no mũhaka arute kanya No tarĩ arute kanyamũ. Koguo kũgĩa na kĩrĩa na plot Nairobi nĩ kuga atĩ wĩna source of income. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, nĩ tondũ Bwana Rafael, ona ta rĩu andũ arĩa makinyĩte Nairobi tene nĩ maiguaga andũ ta Rwathia na ngurubu ingĩ. Andũ acio gũtirĩ mũndũ ũiguaga heho, tondũ nĩ mathondekire income ũrĩa ĩrĩũka. Ũrĩa ĩrĩũkaga. Ũrĩa ĩrĩũka, kwĩ mbura, kwĩ riũa, kana kũhana Nĩ atĩa. mathondeka gĩthĩi Nĩ kĩao. mathondeka gĩthĩi kĩao gĩa kĩ? Kĩa mbeca. Kĩa gĩtoĩ mbeca. kana nĩ kurire, gĩtoĩ kana nĩ kwarire, tondũ rĩu mũndũ ũkũrĩkia kũgĩa na na plot yaku Nairobi ũcindaga mũndũ wĩna macani make, ũgacinda mũndũ wĩna kahũa gake, tondũ ciaku kure kana kware no ũrĩka atĩa? No ũrĩgetha. No ũrĩona, Koguo no wĩna ũrĩgetha. kĩganda kĩega mũno Wĩna gĩa kĩganda gũtũrĩra kĩega mũno, mbia. yeah. Haya, bwana Ndonga, wa mbere mwatuonia atĩ ndĩna mburoti Nairobi, ndĩna kĩganda kĩega gĩa gũthondekagĩra mbeca. Ũndũ ũngĩ hihi? Ituge hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na mburoti gũkũ ũguo Nairobi, nĩ ũkoragwo ũgĩteithia andũ aingĩ mũno, tondũ ũteithagia nginya ona andũ anyu, na ũgateithia nginya ciana ciaku na ciana iria cigoka, tondũ ũngĩenda mathomo mega no gũkũ Nairobi. Ũngĩkorwo rĩngĩ hena gakothi ũrenda gwĩka kana hena ibarũa ũretha, no gũkũ Nairobi. Kĩoguo hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na gwaku gũkũ ũguo Nairobi, nĩ ũteithagia nginya ona andũ a bamĩrĩ cianyu, tondũ kamũiria mũndũ ahotete gũikara settled, nĩ ahotaga kũrarĩrĩra kũndũ kũu gwaku, na mũndũ ũcio agatũria ngumo atĩ ndathire kwa Rafaeli kũrĩa Nairobi na akĩhe handũ ha gũkomaga nginya ngĩhota gũthoma gĩthomo kĩrĩa ndathomaga ngĩrĩkia, kana ngĩhota kwambĩrĩria kĩbarũa harĩa ndarutaga kĩbarũa. Kĩoguo nĩ kũrĩ ũguni mũingĩ mũno, na rĩu ningĩ nĩ ũhotaga gũteithia ciana ciaku ona hĩndĩ ĩrĩa ciatuĩka nĩ cianeneha, handũ ha gũkombora nyũmba cigĩthiaga gwetha ibarũa, magakorwo andũ acio nĩ marona handũ ha kuma makaroka gũthiĩ gwetha ibarũa. Na rĩu nĩ gũtuĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathiĩ gwetha kĩbarũa kana gwetha wĩra e mũhũtu, mũndũ ũcio nĩ akoragwo na principle ciake, tondũ ũngĩhota gũthiĩ kũmũrĩha mbeca ũrĩa ũrenda na ndũngĩhota gũthiĩ kũmũtua ngombo. Kĩoguo ũhoro ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ ũkamweheria ũngombo-inĩ hĩndĩ ĩrĩa watuĩka nĩ wagĩa na mburoti yaku. Ũndũ wa kerĩ, wagĩa na plot yaku nĩ wehagĩrĩrwo nĩ ũkombo. Nĩguo nĩguo. Nĩ ũtigaga gũtuĩka ngombo. Nĩ ũtigaga gũtuĩka. Na wanyitithania maũndũ na he kaũndũ kangĩ wekĩra gatagatĩ-inĩ kau, woiga atĩ mũndũ nĩagĩaga na accommodation, atĩ handũ ũngĩikara. Handũ ũngĩikara. Handũ ũngĩikara. Koguo na nĩ wĩna bata mũno we mwĩroreri gũkĩgĩra na mburoti Nairobi. Gũkũ Nairobi. Gũkũ Nairobi. Harĩ ũndũ ũngĩ hihi? Nĩ nguongerera ũndũ ũngĩ njuge, bwana Rafael. Gĩkũyũ ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ na mwaki rĩ, nĩwe wota Nĩwe wotaga. Nĩwe wotaga. Rĩrĩa wagĩa na kĩĩa gĩaku Nairobi, nĩ wakuhĩrĩria Central Bank, na rĩrĩa wakuhĩrĩria Central Bank, nĩ wakuhĩrĩria kũrĩa mbeca kĩ Kũrĩa mbeca ituragĩrwo. Irĩ, tondũ ta rĩu tũngĩrora, bwana Rafael rĩ, kĩbarũa ũrĩa kĩrĩhagwo Nairobi rĩ, no ngariguo kĩrĩhagwo Thĩka kana Mũrang'a? Aca. Mũruti wĩra wa kĩbarũa wa Nairobi rĩ, mbeca iria arĩhagwo rĩ na iria irĩhagwo Mũrang'a na Nyĩrĩ ti ũndũ kĩ Ti ũndũ ũmwe, nĩ ti ũndũ ngũrani. ũmwe. Ũguo mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ ũyũ rĩrĩa oka aikara Nairobi agĩa na kĩndũ gĩake, nĩ akuhĩrĩrio na mbeca kũrĩa irahũrĩrwo mĩhũ Kũrĩa irahũrĩrwo mĩhũri. Irahũrĩrwo mĩhũri. Ũguo mũndũ ũcio mĩeke yake rĩ, mĩeke yake ya maũndũ rĩ, ona mawĩra, biacara na maũndũ mothe rĩ, ena mĩeke mĩega gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ. Ena mĩaramano. Ena mĩaramano. Ena mĩaramano ya Ena gwetha mĩaramano. Ya kũruta nginya wĩra. Rĩu ũrenda kuga atĩrĩrĩ, bwana Njenga, hĩndĩ ĩrĩa ndagĩa na ploti Nairobi, atĩ nĩguo no hote gũkorwo ndĩna mawĩra maingĩ marĩtwo mbere yakwa, nĩ ngũhota kũmacagũrania hihi nĩguo enda kũrehera mwĩroreri? Ndĩrenda kũrehera mwĩrori mbica ya atĩrĩrĩ, tarĩu mũndũ wĩ kĩĩa gĩake Nairobi rĩ, ona angiuma hau nja hake aige thũkũma na nyanya hau, egũthũkũma egwa E gwake. Egũthũkũma e gwake mũndũ ũcio, tondũ kĩa gĩothe ndangĩikara e wiki. He mũndũ ũgũka na akombore gwake rumu igĩrĩ kana ithatũ. Ũguo mũndũ ũyũ rĩ, mĩeke yake na mĩaramano yake nĩ mĩnene gũkĩra mũndũ ũrĩa ũkomborete nyũmba, ũtarĩ ũkomborete nyũmba, ũtangĩrĩithio na kagũkũ hau, mũndũ ũtangĩhanda ona gathũkũma hau. Ũguo mĩeke ya mũndũ ũyũ wĩna kĩĩa gĩake rĩ nĩ mĩnene mũno, na maica ma na mũndũ wĩna mĩeke mĩega kĩrĩa rĩ, ithuĩ tũguo gĩikaraga maica mega, Rafael na mwĩroreri. Ĩĩ, tondũ ningĩ nĩ ũkũhota gũkorwo wandandũrĩte mũhuko waku. Yes, bwana Ndonga, reke tũrorererie mũno baida ĩno ya kũgĩa na mũgũnda Nairobi hihi ĩngĩ. Baida ya kũgĩa na mũgũnda ningĩ Nairobi nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wagĩa gũkũ ũguo Nairobi, nĩ wagĩa mburoti yaku, no wake na tũnyũmba twaku twa gũkomborithia. Na hĩndĩ ĩrĩa waka tũnyũmba tũu twa gũkomborithia twa gũkũ gũtikĩrĩ macani kana kahũa rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũgakũra nĩ ũkahotaga kuona kanyamũ ga kũrĩa ũtegũtinda ũkĩgia andũ anyu, ona kana ũkĩraga ciana ciaku nĩ wacitigĩra kĩrumi, tondũ rĩu ũgũkorwo atĩrĩrĩ, we nĩ wona handũ ha kũroka, handũ harĩa ũrĩtagia mbeca o mũico wa mweri. Good. Ũrenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa gũkorwo ndĩna plot yakwa Nairobi no ũtũme ngorwo ngĩnyitana wega. Wega na bamĩrĩ yakwa. No ũnyitane wega na bamĩrĩ yaku, tondũ andũ aingĩ nĩ mendaga ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũhotete gwĩka maũndũ ma kũguna andũ rĩ, andũ aingĩ nĩ mendaga makorwo me ũkorwo me makĩona mũhiano ũcio waku rĩ, magakorwo makĩenda onawe gũgũkobia mahane tawe. Kĩoguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa watuĩka we nĩ wagĩa rĩngĩ na mburoti yaku ya gũkomborithia rĩ, na hena kanyamũ ũrona rĩngĩ kanyamũ ga kũrĩa rĩ, ona ciana ciaku nĩ ciendaga cituĩke tawe, ona ciana cia ciana ciaku. Kĩoguo system ĩyo nĩ ĩthiaga ĩteithĩtie andũ acio a thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, na andũ acio magakorwo nĩ magĩa na mwerekeo na nĩ wamonia njĩra ũrĩa mũndũ agĩrĩire gwĩka hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na mbeca. Okay, mwĩroreri, watuĩka role model, wagĩa na broti yaku Nairobi, ũtuĩkaga role model na andũ aingĩ no mende gũgũkobia. Na bwana Njenga, tondũ nĩ waragia mũno cia bamĩrĩ rĩ, atwaya na bwana Ndoga nĩ agweta ũhoro wa kĩrumi, atĩ no ũtigĩre andũ aku kĩrumi ũrĩa ũkorwo ũtarĩ na mũgũnda Nairobi, nĩ ũrĩa ũgũtinda mũheana mũgĩcokanĩrĩra ũguo. Bwana Njenga, tarĩrĩria ũhoro ũcio mũno, tondũ nĩ njũĩ nĩ wendete ũhoro wa bamĩrĩ mũno. Mbere ũrĩa ingiuga, he kĩndũ kĩmwe njĩrĩga twĩrĩga kuga haha, na ngiuga wĩthi ũkoragwo between mĩaka 25 na 30. Rĩrĩa warega kwĩbanga wĩ ihinda rĩu rĩ, nĩ ũgathogothana nginya na mũtumia waku, nĩ ũgathogothana nginya na ciana ciaku, tondũ we nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ ũrĩkũ. Ũcio. Na nĩ tũhetwo mandate ithuĩ tũrĩ arũme nĩ Ngai gũkorwo we wĩ kĩongo, na kĩongo ithe gĩtitigo gĩkĩrĩ na maitho. Maitho nĩ makuonera Family. Family. Rĩu ũngĩaga kuonera family mbere, ũmenye rĩu irumi icio nĩho igoke. Nĩho igokĩra. Igokĩra, tondũ we wakorwo ndũrĩ na kĩndũ rĩ, ũgĩkũre rĩ, ũkanjia kuga mwana ũyũ akũrehere cukari, nake mwana ũyũ ena mathĩna make. Ena gwake. Ena gwake na nĩ arendekana nake atungate. Ũguo rĩ, mbeca iria rĩngĩ arona rĩ, itigana gũgũtungata na gũtungata andũ ake. Ithe kĩrumi gĩtiakĩingĩra. Gĩkaingĩra o rĩmwe. No ũngĩenda kweheria kĩrumi rĩ, ũrĩa wĩ kĩongo kĩa mũciĩ, wĩ mũndũrũme rĩ, na nĩ ũrona wonere andũ acio rĩ, ũngĩgĩa na kaburoti gaku Nairobi na wake tũnyũmba twaku tũigana ũna, rĩrĩa andũ aku mekwehera rĩ, mũgatigwo na mama waku Hau, niĩ mũgatigwo na mama waku no hau. kwĩjivinjari. Na rĩu mũndũ ũrĩa wĩ Mombatha kana wĩ Rũraya kana kũ, oke kana ndoke, inyuĩ na mama waku no mũratindĩka no mũrathiĩ na no mbere. Mũratindĩka maica. Ũheo kana ndũheo. Ĩĩ. Njoke nyongerere ũndũ ũngĩ, bwana Rafael. Ũngĩrora ta rĩu mbei ya mĩgũnda gũkũ marithabu kũrĩa tumĩte, na ũrore mbei ya mĩgũnda Nairobi thutha wa gũikara, kĩa gĩkĩ warĩkia gũkĩgũra, thutha wa mĩaka ĩigana ũna gũkũra kũrĩa Nairobi ĩkũraga, ĩkũraga, ũkĩnina na kĩa mĩaka 10 rĩ, warora value yaku yakĩo rĩ, ona no kĩgũre mũgũnda ũrĩa wa thoguo wothe wĩ gĩca wĩ gĩcagi. Wĩ gĩcagi. Na nĩ kĩmwe. Na nĩ kĩ na kĩa nĩ gĩkĩ 50 by 100. Kĩa 50 by 100, yeah. Kana inyuĩ nĩ mũtaũ, nĩ njũĩ nĩ mũkorwo na 50 by 100. Yeah. Tukoragwo na 40 by 80, 40 by 80. 50 by 100, na nĩtũkoragwo na igana kwa igana, na nĩtũgĩthiaga ũguo tũgakĩendia nginya nuthu ĩka na ĩka ng'ima, na nĩtũgĩteithagia nginya ona andũ ona arĩa marakĩenda ona mĩgũnda mĩnene, ĩka 5, ĩka 10. Ĩĩ. Thank you very much. Tobe tũmũke nini, mwĩroreri, nĩ tũgũcokereria. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ĩno tabarĩra nayo nĩ ya thũgũrĩ ya nyũmba na mĩgũnda. Njĩtagwo Rafael wa Krito aka Kamau wa Hana. Tobe tũhũmũke.